President akoretwo bũrũri wa South Africa kuma muthenya wa Aramithi icera riria rirari ria kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte magũteithĩrĩria mabũrũri maya meri kũrĩa nĩ hamwe na ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra. We hope to conclude some very strong agreements of mutual benefit, and that will help expand and continue to deepen, as I said, the partnership between our two countries. Agicoka na muciĩ mũtongoria wa bũrũri aratũngio ndeto kuria munini wa governor wa Nairobi Polycarp Igathe arakorirwo kĩeheria gĩturwa-inĩ kĩu akiuga nĩ aremetwo nĩ kũrutithania wĩra na governor wa Nairobi Mike Sonko. Rĩrĩ arĩ igũtha kũrũmĩrĩra kĩĩranĩro kĩa president igũrũ rĩa gũtigĩrĩra kaunti ya Nairobi nĩ yatungatĩra aikari a Nairobi ũrĩa kwagĩrĩire kuona kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩrĩ wathani kaunti-inĩ ĩno. Oho kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ president nĩ atanyĩtwo kũrekereria marĩtwa mothe ma ndundu ya minister thutha wa tarĩki 5 mweri ũyũ kũheana marĩtwa 9 tu. Wĩra ũcio ũkĩonekana kũritũha thutha wa ministers arĩa matagwetirwo ihinda rĩa mbere kunyitia mũthiori ministry-inĩ ciao marĩ na matanya nĩ megũkorwo makĩamũrwo ministry-inĩ iria manyitĩrĩire rĩa kerĩ. President ararĩ hamwe na munini wa kĩama kĩa Jubilee David Murathe, mwandĩki mũnene wakĩo Rafael Tuju, Minister Amina Mohamed gatagatĩ kangĩ.